we are not going to sacrifice the prosperity of this country and the progress of Kenya at the altar of the greed of a few individuals, either in the public or the private sector. Munini wa president kuga ona gikorwo gukinya gucenjia watho niguo kugitira indo cia muingi thirikari ni haririirie. Ruhonge rwa uthuthuria kuneana fairo 10 kuri mutongoria wa thitango cia muingi hari uthuthuria wa ngukumio ya NYS. Kwambĩrĩria muthenya wa rũciũ gũtirĩ ngari makiria ma 2 harĩ Osako iretĩkagĩrio gũkuĩra thitĩnji-inĩ iria makuagĩra gũkũ mũciĩ wa Nairobi ĩta njĩra ĩmwe ya kũnyihanyihia mũhatĩkano. CRB ni institution ihetwo marũa ni Central Bank of Kenya kwamũkagĩra mariboti makonie mĩtugo ya kũrĩha mathirĩ. Na nyitanĩra na Wangũi wa Mũirũ rĩa gĩtũtarĩria ũrĩa ngombo cia thimũ iroreire andũ aingĩ makĩria mũno mbeũ njĩthĩ.